Theophilus TV, Murata wa Ngai. Tawa manyu todo dumane woka dumanene kodo gwothe matawa ne mahwatio watia imatawa manyu Adogiri nyigereu maikaire makomete idwe na idwe twehokete ate noe gushoka watia imata wamanyu Shugo shiake ne shiotawa na totika etivyo ona mogwati magyoka daga torekereria watia imata wamanyu Siago toriado shito toadekano toradimo toaga kogiana gaja watia imata wamanyu watia imata wamanyu more
wa kiumia kana thabatu. Ngai witũ nĩ mũtongu, Ngai witũ nĩ mũnene, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ithuothe tũgomanaga thĩinĩ wa nyũmba ya ihoero tuonanie wĩtĩkio na mwĩhoko witũ harĩ Ngai, ũndũ ũrĩa ũbataranagia harĩ akristiano othe. Gĩa na ngoro njega, tukarurumũra wĩtĩkio. Isiraeli kuma hĩndĩ ĩyo ya mũthamaki Suleimani Joabu oragwo matianathaka na kwĩnyitirĩra hĩa cia kĩgongona, tondũ nĩ kũrĩ ũka kwĩnyitirĩra hĩa cia kĩgongona nĩ tondũ wa mawaganu ũkũragĩrwo ha. Oroho tũkarika thĩinĩ wa mahoya. Ndirĩ mũcamo mũciĩ-inĩ wakwa, ndirĩ mũcamo wĩra-inĩ, ndirĩ mũcamo itũũra-inĩ, tondũ ndiathambirio na cumbĩ. Ngai ndagũthaitha ũnjiguĩrĩre tha. Nĩ ũkoretwo wĩ Ngai witũ, nĩ ũhonanĩtie, nĩ wohoranĩte, nĩ ũrathimanĩte o kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ tuoiga wĩ mũtheru Ngai. Na nĩkĩo Archbishop John Githiri wa Theophilus Church na makanitha mothe handũ hothe thĩ ya rũma nĩ arakũria na gĩtĩo kiumia gĩkĩ ũgetĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ igongona-inĩ rĩa Special Anointing Sunday Service. Reke hinya wa kĩgongona wonekane. Arĩa mangĩciria gũkĩgarũra gĩtingĩgarũrĩka, arĩa mangĩciria gũgĩtoria matingĩgĩtoria, arĩa mangĩciria gũkĩng'aũrania gĩtingĩng'aũka nĩ tondũ wa hinya wa maguta. We mũnyiti ũgeni igongona-inĩ rĩrĩ rĩa maguta nĩ amu nĩ kuonanagia atĩ Ngai nĩ agũthurĩte na ũrĩ wa mwanya harĩ we. Twamũra maguta maya Mwathani, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, andũ aya makĩhũthĩra maguta maya twamatheria na twamamũra na thakame ya Jesu Kristo, twamathĩrĩrio ũtugi wa Ngai, twamathĩrĩrio honio wa Ngai, na tondũ wĩ Ngai Mwathani teithia andũ aya makĩhũthĩra maguta maya o njĩra ĩrĩa mekũhũthĩra nayo, njĩra ĩtarĩ ya mawaganu. Mathĩrĩrio kũhonia Ngai, reke makahonia andũ aku. Mathĩrĩria kuohora, reke andũ aku makoho. Nĩ tarĩki 13 mweri ũyũ kũrĩa Mother Church Ngomongo Maroroi Center kwambĩrĩria thaa 1 cia rũcinĩ. Nĩ tũcemania kuo. Amen. Na mũrũmĩrĩri wa Theophilus Church na Theophilus TV tũkũrũmbũyagia tondũ onawe nĩ ũtũrũmbũyagia. Rĩu no ũhote kwamũkĩra gĩkũnjo kana kĩrĩkanĩro gĩtheru kĩa Ngai nĩyo Bible na thogora mũbacĩrĩre wa wholesale o gũkũ kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Irĩkanĩro ici irĩ na size itiganĩte ona thiomi itiganĩte, gwata ona cia ciana nyinyi nĩguo kũrũmbũya mũhuko waku we mũrata wa Ngai. Oroho ithuĩ Theophilus Church nĩ tũragwĩkĩra free delivery o harĩa ũrĩ we wagũra mabuku maingĩ na thogora wa wholesale. Kuohoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana ũtũcerere kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ngai akũrathime na ũrore magũkumia. Amen. Kwĩna hinya, hinya, hinya mũnene thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Kwĩna hinya, hinya, hinya mũnene
thakame-inĩ ya Jesũ wĩkuohorwo kuohorwo kuohorwo kũnene thakame-inĩ ya Jesũ Kristo wĩkuohorwo kuohorwo kuohorwo kũnene thakame-inĩ ya Jesũ kwĩirathimo irathimo irathimo nyingĩ ma thakame-inĩ ya Jesũ Kristo kwĩirathimo irathimo irathimo nyingĩ ma thakame-inĩ ya Jesũ wĩkuohorwo kuohorwo kuohorwo kũnene thakame-inĩ ya Jesũ Kristo wĩkuohorwo kuohorwo kuohorwo kũnene thakame-inĩ ya Jesũ sifu Bwana daima sifu Bwana daima sifu Bwana moyo wangu sifu Bwana moyo wangu daima inua Bwana daima inua Bwana daima inua Bwana moyo wangu inua Bwana moyo wangu daima bariki Bwana daima bariki Bwana daima bariki Bwana haleluya moyo wangu bariki Bwana moyo wangu daima tukuza Bwana daima tukuza Bwana haleluya daima tukuza Bwana moyo wangu tukuza Bwana moyo wangu daima hakuna Mungu kama wewe hakuna kama wewe hakuna Mungu kama wewe hakuna haleluya Mungu kama wewe hakuna nguvu kama zako hakuna kama zako hakuna nguvu kama zako hakuna haleluya nguvu kama zako hakuna uwezo kama wako hakuna kama wako hakuna uwezo kama wako hakuna kama wako wewe ni wewe tu Bwana ni wewe tu ni wewe tu ni wewe tu Bwana ni wewe tu inuliwe ni wewe tu Bwana ni wewe tu ni wewe tu ni wewe tu Bwana ni wewe tu twakuabudu ni wewe tu Bwana ni wewe tu ni wewe tu ni wewe tu
Bwana ni wewe tu, pokea sifa, ni wewe tu, Bwana ni wewe tu, ni wewe tu, ni wewe tu, Bwana ni wewe tu, mwanzo na mwisho ni wewe tu, Bwana ni wewe tu, ni wewe tu, ni wewe tu, Bwana ni wewe tu, mtakatifu ni wewe tu, Bwana ni wewe tu, haleluya, ni wewe tu, Bwana ni wewe tu, simba wa Yuda ni wewe tu, Bwana ni wewe tu, ni wewe tu, ni wewe tu, Bwana ni wewe tu, shuka sasa, ni wewe tu, Bwana ni wewe tu, ni wewe tu, ni wewe tu, Bwana ni wewe tu, ni wewe tu, ni wewe tu, Bwana ni wewe tu, Bwana Yesu ni wewe tu, Bwana ni wewe tu, twakungojea wewe, ni wewe tu, Bwana ni wewe tu, ni wewe tu, ni wewe tu, Bwana ni wewe tu, nena na sisi, ni wewe tu, Bwana ni wewe tu, Yesu Kristo ni wewe tu, Bwana ni wewe tu, shuka sasa we, ni wewe tu, Bwana ni wewe tu, ni wewe tu, ni wewe tu, Bwana ni wewe tu. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Ni wega muthamaki wa thamaki. Ni wega we Ngai uyu ni tha, we Ngai uyu ni utugi. Niguo Ngai. Ritwa riaku rirotugira, ritwa riaku rironeneha muno muthamaki wa thamaki. Twagucokeria ngatho, twakwira ni wega ni tondu wa gutwihokera ithaa riri, ni tondu wa gutwihokera ndagika-ini no na muthenya uyu Mwathani. Watwihokera mahinda maya na mathaa maya ona muthenya uyu Mwathani, mweri-ini uyu ona mwaka-ini uyu nigetha tuge wi muthingu na wi mutheru. Twahingura tunua twitu twiga gutire Ngai ungi tawe na gutire hinya ungi ta waku. Twakugoca muno mathaa maya tugikwambararia na tugikwira wi Ngai. Ni twenirira muno twiga gutire Ngai ungi tawe na wi mutheru muthamaki wa thamaki. Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno, we uikarite guoko-ini kuorio kwa Ngai. Ni twakunenehia ndagika-ini no na ithaa riri. Ni twagutugiria twi kigongona-ini giki gio thingu no theru. Ni twakwambararia muno twi thiini wa Theophilus TV. Ni twakwinyihiria muno twi thiini wa studio-ini no, tukiuga ritwa riaku ni itheru ona ni riri hinya. We niwe Ngai uria tuguturira na niwe Ngai uria tugutungata. Ngai iria iratungatwo riria kwi nduma ti Ngai citu. Ngai witu ni Ngai muthingu na Ngai mutheru. Ngai uhoyagwo na akaigua na Ngai ucokagia mahoya. Ngai wohoraga andu ake na Ngai uhonanagia. Ngai utongagia andu ake no tongoragia andu ake. Ngai wikaga maundu ma kugegania, Ngai uria twendete. Ni twakwambararia muno, ni twakunenehia muno Mwathani. Ni thengio Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno. Ni thengio muthamaki wa thamaki. Ni thengio Roho mutheru wa Ngai. Ni gwitikira guturuta na gututhomithia maundu maria mari thiini muno. Ni twakwinyihiria muno, twamwenyihiria muno utatu mutheru. Twi moko-ini manyu rucini ruru tukiuga guthera niwe Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno. Ni wega we uikarite guoko-ini kuorio kwa Jehova Jire. Ni wega we ugocagwo ni ciumbe inya iria i muoyo. Hona thuri 28 ni makugocaga, matumuraga tunua twao makoiga hosana guthera kurathimwo niwe muru wa Daudi. We wi iguru muno urotugira
tugira muno ni twakwambararia muno Ngai witu we tacenjagia no tagarurukaga ni twakoinamirira Mwathani toria thuri acio marutaga thumbi ciao magaturumithia mothiu mao the makoiga guthera niwe we Jesu muru wa Daudi muru wa Ngai uria we iguru muno ni twakwambararia muno na twakunenehia Ngai witu ritwa riaku rirotugira ritwa riaku rironeneha muno mathaa maya Mwathani twaiga moko-ini maku ni twirireirie kuhuthirwo niwe Ngai ni twirireirie gugutungata Mwathani thina yothe turaria mugambo waku tukoiga na tugatua matua mega na marumu ithuĩ hamwe na andũ aya me YouTube-inĩ na fan page-inĩ ona Facebook-inĩ Mũthamaki wa thamaki atĩ tũtikoinamirĩra ngai cia Baali ona tũtikohoya ngai nyeni tũtikohoya ngai itaiguaga ngai ciothe cia Baali iria cianehanda kuma ihumo-inĩ citũ magongona mana barana nĩgetha mathatie wĩra waku nĩ tũmaharaganĩtie na thakame ya Jesu Kristo na tondũ gũkũ bũrũri wa Kenya kwĩ nduma na mathaa maya nĩmo ma sorcerers makoragwo ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ marĩ magongona-inĩ mao twathararia na twahotomia magongona mothe ma ndaimono twathararia magongona mothe mararutwo tũburi-inĩ ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ twathararia magongona mothe mararutwo rungu rwa iria tuokĩrĩra ũthamaki wothe wa Saitani tuokĩrĩra ũthamaki wothe wa nduma na twehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno operation ciothe irathiĩ na mbere rungu rwa iria na thĩ ĩno nyũmũ ona rĩera-inĩ ona mawabici mothe ma Illuminati mibango yothe irabangwo ikibangirwo kigongona gĩa ũthingu na ũtheru ikibangirwo mahoya ma hwaĩ-inĩ ikibangirwo ndungata na ngombo cia wĩra waku nĩ twamĩharagania twamomora magongona maya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno magongona andũ aya marutĩirwo magongona mararutwo nĩ tondũ wa athuri aya nĩ tondũ wa atumia aya na anake na airĩtu na ciana cia ngenge marĩ bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya ona marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja Mwathani Ngai torĩa tũraga muoyo thĩna yothe nĩ yaku nĩ twamomora magongona maya twehereria andũ aya magongona ma Saitani twamathereria roho mũtheru wa Ngai ũrĩa ũcinaga na watuanga macoki ma ndaimono rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha arĩa megũtarĩirwo gĩkuũ ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ na arĩa megũtarĩirwo kũhũrwo na ũtumumu arĩa mekwandĩkĩirwo kũhũrwo na wonje arĩa mekwandĩkĩirwo gũkua nĩ twathatia mĩario ĩno nĩ twathatia mawĩko maya ma Saitani nĩ twathatia mĩbango yothe ya ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno kũrĩ megũtarĩirwo gũthatĩrio ciana kũrĩ megũtarĩirwo ciana ciao kũhũrwo na wonje mũthamaki mũnene wa nene we ũtũraga muoyo we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ ngĩharagania wĩra wothe Saitani aharĩrĩirie igũrũ rĩa andũ aku arĩa athingu na theru arĩa umĩranĩtie ngoro nao Ngai wakwa Mwathani wakwa na ithuĩ tũrũgama mwanya-inĩ kũharagania na gũkĩrĩra wĩra wothe wa Saitani meciria mothe mahotomu meciria ma ũiru meciria ma njuku meciria ma rũmena marĩa andũ aku mahũragwo namo nĩ twamarega na twamakanja thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo magongona mothe mararutwo ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ merekeirio kũrĩ andũ arĩa athingu na andũ arĩa atheru ndamaharagania na ndamokĩrĩra rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno arĩa marĩ bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya ona arĩa marĩ mabũrũri ma nanja tuokĩrĩra wĩra wothe wa nduma arĩa mehokete ngai cia mĩhianano iria cigagwo rungu rũrĩrĩ iria cigagwo mĩrango-inĩ iria ciĩkagĩrwo njohero ona iria ciohagwo moko iria ihithagwo kũndũ kũhitheru mũno ngai iria itungatagwo ta andũ ngai iria iheagwo gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua ciĩ roho wa Saitani ciĩ roho wa nyoka ciĩ roho wa pe nĩ ndaciharagania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno we mũthamaki ũthamakaga mũndũ wothe ũtũthikĩrĩirie ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ ona mũndũ wothe ũtwĩrĩrĩire ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ Ngai torĩa tũraga muoyo ndarekereria hinya wa roho mũtheru mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno arĩa marĩ na arwaru nĩ mekũhona arĩa marwarĩte nĩ mekũhona arĩa mohetwo nĩ mohorwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai witũ Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ ndakũnenehia na nĩ ndagũtĩĩa nĩ ndakũgoca we Ngai wa igũrũ nĩ ndakũnenehia mũno mũthamaki wa thamaki we ũiyũirwo nĩ tha we ũiyũirwo nĩ hinya waku reke wonekane igũrũ rĩa athuri aya na atumia aya igũrũ rĩa anake na airĩtu aya igũrũ rĩa ciana
cia ngenge tumarindite thakame-ini ya Jesu Kristo magathambio na magatheranio nigetha Ngai kigongona kia matu-ini mahote gukurutira wira mahinda ma maithiriro. Ngai toria turaga muoyo tutikoinamirira thamaki aho imihianano tutikoinamirira itonga iria ihoyaga mihianano tutikoikara gitare-ini kia andu aria mahoyaga mihianano ona kana iburi-ini riao tutikoingira kaoti-ini iria ciananagia na ritwa riaku nitwaraga muthamaki wa thamaki mahinya mothe ma Saitani nitwamatuanga na twamagithia hinya. Jesu thamaka kigongona-ini giki, Jesu thamaka TV-ini ino, ritwa riaku rirotugira muno twi moko-ini maku na nitweitha thakame-ini ya Jesu Kristo. Nie ndungata na ngombo ya wira waku John Githire, twi amwe na ndungata na ngombo ya wira waku Reverend Rachel Wangari ona Mr James Ngai kigongona githeru aria turi nao thiini wa utungata uyu ndagika-ini na ithaa riri twi moko-ini maku Mwathani turuirire no tuhotanire tuhe roho wa ugi urutani-ini uyu no tuhe viva no tuhe gwitikirika nigetha kiugo giki kihunjie thi yothe thina yothe menye toria Paulo athire itura ria Athens akimomora mihianano iria yari kuo akimomora ngai ciothe cia Baali ikira rurimi rwitu hinya kuria twaria kiugo giaku gikaiguikana gikaruma na ritwa riaku rigatorio kuria twamunya mihianano kuria twamomora magongona Jehova ukoima ciugo citu thutha thiini wa ritwa ria Jesu witu muru wa Ngai uria wi iguru muno Jesu njamberi urume we niwe turumite thutha we utatoragio ni gikuo we utatoragio kwa ngoma we uhotanite no gaikara guoko-ini kuria kwa Ngai niwe twambararia na twiga we mutheru na gutire Ngai ungi tawe twiga moko-ini maku rucini ruru tumenyete we niwe thayu witu na niwe gikeno gitu niwega Ngai kigongona kia matu-ini niwega muthinjiri wa thinjiri niwega muthamaki wa thamaki niwega murutani wa arutani ndagitari wa madagitari ni uhonanitie na niwikite maundu manene ni urutanite na ni uthamakite ritwa riaku rirotugira Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno twi moko-ini maku tugikwira ni thengiu na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu twahoya twitikia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen Amen, amen, amen. Maithori macio maarĩrirwo nĩ ndungata theru nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru Danieli akĩrĩra mũno maithori maingĩ na ruo rwarĩ rũnene rwanaga ta rwa gĩkuũ Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru andũ arĩa Ngai atene a nyũmba ya Isiraeli nĩ maremeire Jehova makĩoya ngai nyeni Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru nĩ maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru Jehova nĩericukirwo akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru Jerusalemu ihoero nĩ athĩnjĩri Ngai nĩ matanĩirio hamwe na ithandũkũ rĩa Mwathani Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ithe witũ ũrĩ igũrũ rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo ũthamaki waku nĩ ũke
o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũrĩa tũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen and amen and amen. Jehova, no kirie nu, koro yakwa
Uhana atia muro na mwari wa ithe witu? Wina thayo wa Ngai na wina gikeno kia Ngai? Nindakena ni tondu wa gukuona na kuona wina utorania wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Karibu sana thiko-ini itu ya 24 turakoretwo tugitara thiko uguo, na Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha, nigetha twehera thiini wa spiritual death na spiritual death. Ngai witu atuonie undu ucio ungi tukuingira thiini waguo, tondu ni turegeragia kuingira na urutani na taito yaguo. Ni njui ni ndikaniire na andu aria twatinda nao, na Ngai witu ni mwihokeku. Ni tuthomete uhoro wa spiritual death, ni tuthomete na tukaregana na premature death. No ndeto iria ciakitie mwaki muno, na ndeto iria nyingi andu mararia uhoro wacio ni ndeto cia mawaganu matatu. Bwana asifiwe sana. Andu maheanire migunda magicoka makiricuku. Kundu kwaheanirwo migunda na kanitha ucio ni ra exist wega, no ni wakuirwo gikuo gia kiroho. Gicoka na thutha hanini urutite igongona riaku ukaheana mugunda wa kanitha, ndubatie guthira na ndubatie kinya ruciaro rwaku, generation to generation, ndubatie guthira. Tondu Ngai uyu wa thi ino niwe waheo handu kamugunda-ini kau gaku kanini ta karia kana bothu. Kigongona kiu gikia Ngai mutura muoyo nikibatie gutura gikwaragiriria na kiaragiriria mbeu yaku. Mwathani Ngai witu arogocwo. Tari mugunda wa Njatha-ini tia sirika magurire, kanitha tia sirika magurire, tio makire, tio magurire ite, tio magurire macini, ni moko maya. Bwana asifiwe sana. Magiuka mokire magikora kanitha mwake, kanitha wina ite na kanitha wina macini. Ruciaro rwakwa rutibatie kuria thina. Na kigongona kiu nakio gikihingura njira cia mithemba mingi muno na cia magegania muno. Ndirakuhe uhoro wa wira wakwa. Mbao icio twakite nacio na itiki icio twathiaga gucietha na Reverend kundu gwitagwo Kakusi, na ti mbeca cia andu. Bwana asifiwe sana. TV ino ndire ndamironji, tutuike ni ndamironji iye ngikiona mbeca cia maintain TV. Ni kigongona kibatie kwaririria family yakwa, kibatie gutetera ruciaro rwakwa, na rutibatie guthie na njira rukihoyaga gathumuni uria ibuku ria Samueli riugite. Mahiga maria wanagura ma kanitha, either ukagura lori imwe, lori igiri, lori ithatu, kana muthanga kana thimiti, wira ucio ndubatie kurira. No ariithi nitui kwamukira iheo cianyu
haha nyambe njirithie rithi no tutiwe gucigitira na gukuonia uria ibatie ni kuigwo kigongona-ini kia Ngai na wira uria ibatie ni gukorwo igikurutira. Gicunji gia 10 ni watho, maciaro ma mbere ni watho wa kiugo giki tuthomaga. No mundu wirutira aheana mahigarori ciake 5, mahigarori 5 ni maingĩ mũno. Aheana muthangarori ciake 5, aheana muthangarori yake 1, thimiti ciake 5, ucio ni akite kigongona. Thimiti ucio ubatie gukwaririria kuringana na levo yaku no heani waku, na Ngai angiona ni wega kuyuriririe na citikirire ni njega, tondu waheana nyingi urarimagwo uguo. Nduri hindi ungihanda mugunda wa eka 1 ugethe undu umwe na mundu wahanda kaploti ka 40/80 kana ga 33/66. Bwana asifiwe sana. Mbugiririe no ni nene muno, maithori maya ni maingi muno, ruo ruru ni ruingi muno, na ciana nyingi ni irarira. Maithe maheanite igongona na no iraruta wira. Kigongona giki kiraga gukwaririria niki? Andu ni matahitwo migunda na gukaguo niwe waheanite kanitha. Baba wanyu niwe waheanite kanitha mugunda eka 1. Uguo ni arutite igongona riake. Igongona riri riagũire ha? Rianengeranirwo moko-ini mao. Riahandirwo atia? Ni mwatarirwo makinya maria mungikinya? Bwana asifiwe sana. Ndina andu me mabũrũri matiganite marathikiriria na twaritie nao muno. Na muthikiririe na munjigue. Ngai witu ti muria ng'uru. O uria oigite ngakinyiria ciana mawaganu ma maithe, ruciaro rwa mbere na rwa keri na rwa gatatu na rwa kana, up to the 4th generation, uhoro wa curse. Inaguo uhoro wa kirathimo. Kirathimo. Tarara mundu wetagwo Yusufu Arimathea, niwe wahoire rutha Ayahudi na andiki marua athie asururie mwiri wa Jesu Kristo mutharaba iguru, athie uige kaburi-ini gake, tondu kwari ihinda ria kwihaririria maundu matiganite. Nginya ono muthi uyu akorwo he kindu kirihagwo gugithio kaburi-ini ka Jesu Kristo, andu acio matiagagirwo kanyamu ni thirikari yaku, ni hari na percentage yaku, tondu ni igongona arutire ria kaburi. Kana gukorwo gukiri uria makiaririe hihi na thirikari cia kurutia, no ana kurutia tunyani ta guku gwitu. Bwana asifiwe sana. Kigongona uria kiahando no uria kiarutirwo wira na haria kiagwa moko-ini ma muthĩnjĩri Ngai, undu ucio ni nditamainaga muno. Tariu mugunda ucio wa Njathaini ni kugura twagurire ti kuheo, na nduri thire. No ono muthi uyu ni thiaga kuona cucu ucio na ndigithi kumwona moko matheri, na nĩ uria twarikanĩire na Ngai. Nĩ twarikanirie, nĩ twarĩhire, no nĩ hari kiriko kiria ndamwĩrire cucu, ona waria mbeca ici cia mugunda uyu wa nina, mugunda nduhunaga na nduthiraga na nduhukaga, ni hingagia uge uria nderĩire Ngai. Na mugunda ucio titakwendia na titakuheana, ni haria ndoigire
tondu nĩ igongona rĩakwa rĩa mbere ndingĩrutĩra Jehova Ngai wakwa igongona na indo cia kũheo. Nĩ ngũtũũra hetwo mũno, reke kĩgongona gĩkĩ gĩciarane na kĩheo indo ciakĩo. Noguo Ngai nĩekĩte. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ hĩndĩ hangĩkorwo baba wanyu nĩ arĩ mwĩrutĩri mũno ũhoro-inĩ wa ũheani wa indo cia kanitha gwaka kanitha, na ihiga rĩu rĩhoeirwo nĩ generation to generation. Gũtirĩ hĩndĩ ũngĩkorwo baba wanyu nĩ aheanire gĩtĩ, tiga nĩ ta rĩu nyonaga kũndũ kũngĩ andũ nĩ mehĩngĩcire, tondũ no ũthiĩ ũheane metha ĩno kanitha ucoke nĩ ũrenda yandĩkwo kĩheo kĩa John Gĩthirĩ wa Nding'ũri, atĩ andũ othe mamenye nĩwe ũheanĩte. Rĩtwa rĩaku nĩrĩo wahanda kĩgongona-inĩ, no ti rĩtwa rĩa Ngai rĩtũũre ho. Rĩtwa rĩaku nĩrĩo rĩtũire ho, tondũ ndwahithire guoko gwaku kwa ũmotho na guoko kwa ũrĩo kwaya gũkorwo rĩngĩ nĩkĩo ũracaithia generation to generation. Marĩtwa macio nĩ mathi mathengio. Tarĩu ndaheana kĩgongona gĩa Theophilus ngagĩta Gĩthirĩ's family, ngathengia rĩtwa Theophilus Church, niĩ ona ingĩthenga ona rĩtwa rĩakwa rĩriganĩre thĩ, igũrũ rĩtikariganĩra. Bwana asifiwe sana. Tondũ ĩno nĩyo point ĩrĩa ĩna andũ aingĩ itarĩ ndona, ĩrĩa yarĩrĩirio na Ngai nĩ andeithĩtie. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguana. Wonaga igongona ingĩ ciĩtanĩtio na marĩtwa ma andũ, tene memorial, kĩririkano, karirikanaga. Ũguo nĩ rũgano wethire, nĩ ngumo wethire, nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtũũre tũnua-inĩ twa andũ. Waya gũkorwo nĩ nyũmba yaku waninithirie na ndwamenyire. Ngai ũyũ nĩ atũteithie na Ngai ũyũ atũhonokie mũno. Spiritual death ya mĩgũnda ya makanitha yambĩrĩirie kũraihu mũno, na yambĩrĩirie kũndũ kũrĩ ruo, na nĩ andũ anyinyi mũno maranjĩrire kĩndũ 2% harĩ igana ithuĩ nĩ tuonaga nĩ twagwĩrĩire moko-inĩ mega, tondũ o mweri o mwaka pastor ũrĩa waheirwo kanitha nĩ baba witũ ekaga. Bwana asifiwe sana. Na akĩndarĩria mũirĩtu ũcio mena mũthuri wake, ngĩigua nĩekire, mũtungatĩri ũcio nĩekire ũrĩa kwagĩrĩire, na ndirĩ ũngĩ ndaigua. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ Ngai. Kanitha ũyũ wonagwo ũkĩorotwo no kĩnegenerwo, hatirĩ mbeca cia mũingĩ nginya hau ũkinyĩte, nĩ ciakwa. No ti andũ ndaneire Ngai. Mwaka ũcio nginya gũkoroga kũu andũ mokaga magakoraga nĩ tũkorogire. Bwana asifiwe sana. Na andũ arĩa mekuo nĩ aira. No hĩndĩ ĩmwe itũũra rĩa Njetha-inĩ rĩonganire, gũkĩambĩria gũkathuriana na atumiana, na matiathomire mũno, mokire ciumia 4 mũfululizo na makaheo handũ mageithanie. Kiumia gĩa 5 ndĩna nginya date ĩyo na mathaa, ndarĩkia service magĩũka makĩnjĩra tũrona wĩra nĩ gũkũritũhĩra mũno rĩ, turonire kanitha ũyũ rĩu tondũ nĩ twatuĩka memba tũthurane, gũkorwo na chairman, gũkorwo na treasurer, na gũkorwo na chair lady,
na nimebangite itura riu rĩa Njathaini na marĩ ho tutunganaga nao tugathekania kwega Bwana asifiwe sana. Ngimera ndiguo muronire tekai atiriri muthii mutare itingi cia kanitha uyu ciothe na muhotare turathi na mabati mundehere ithabu no secretary nenie no treasurer nenie di mutare indo icio na chairman mundehere ithabu magithii makenete muno tondu saitani ni ageragia kuguithia kigongona kia Ngai ona kugerera urutini wa wira wa andu tondu meguka na njira ya kuonania ni wega mareka nawe wone no wage na support tondu wi hau gukenia andu nduri hau gukenia Ngai magithii magitara magioka makijira ni tuona itingi ciganona na tondu uyu ni fundi ri eka ithabu riu ni ona mabati macio mahitirie na mabati meri ni mabati 364 akiuga ni 362 ngimura wahitia na meri ni 364 ngimera githe mutiamenya uria kanitha wigana githe mutiamenya uria tari no ria wakitwe thi mwake kwanyu kuria muthurane thi mwake na ku tori mwena ndi muhuthiirie wira wa quotation muthurane chairman ya thuro ku no ti guku jakete gutikurutwo wira na mwiri na thakame gutikurutwo wira uria andu mareciria kana uria andu marenda. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Kigongona giki ni kibatie guteithia thii to gitiahadirwo uhinga-ini gitiahadirwo moko-ini ma machiamani na maturesara mahithanie mbeca cia kanitha kiahadirwo kiugo-ini kia Ngai gituragio ni Ngai kirithagio ni Ngai kimenyagirirwo ni Ngai na kwi hindi bara yarurire arogia kuma kiarahuka muno mokaga gwiteithĩria kuu Ngai akihe ugi Ngai akijira andika ihengere udeclare Njathaini for Jesus ngĩandĩka ihengere 42 ona ndimenyaga uria woragire kihengere kĩu kĩmwe nĩ ahĩtĩirie muno gĩcicio gĩgathondekwo wega gĩcicio kĩa 5 gĩgekĩrwo maandĩko gatagati Njathaini for Jesus no weapon that formed against us shall prosper. Kihengere kia mbere kĩrami-inĩ harĩa mũingagĩrĩra na ndagĩthikaga thaa 9 cia ũtukũ ngĩambata ũguo nginya Kist na kanitha thĩinĩ na itirĩ cionwo nĩ mũndũ no tondũ nĩndacigweta nĩ igũthi gwethwo no kũrekĩrirwo rami ndĩrakena. Mwathani Ngai witũ arogocwo tondu wendi wakwa nĩ gũtungata Ngai wendi wakwa nĩ kũhanda kĩgongona gĩgũtũria andũ ũthingu-inĩ wa Ngai na ũtheru-inĩ wa Ngai niĩ na ingĩgatebeba Ngai akanjiguĩrĩra tha nĩ kwenda gwake. Mwathani arogocwo. Uhandi wa kĩgongona ti mũhũthũ ũrĩa andũ maneciria niĩ ndiũĩ icio ingĩ ũrĩa ihandĩtwo ndakwĩra ũhoro wa Theophilus Church gũkĩhandwo ihengere na nginya ona kũu nĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩmwe guokire gũthikwo indo mũndũ ũmwe akiumbũria akiuga we cannot manage already bara nĩ atangathĩte arogia kũu. Bwana asifiwe sana. Macokire magĩũka magĩteithia mũrango-inĩ magĩthia na ũngĩkona mũrogi eteithia haku nĩ atorio nĩ ũhoro nĩ athiĩ. Mwathani Ngai witũ atũiguĩrĩre tha. Nĩ ngorete bara ĩyo ĩ nditũ mũno na nĩ ngorete bara ĩyo ĩna hinya mũingĩ mũno
ona we nduroi maundu mamwe ndirakwira manjathaini no kuona wonaga itingi ndungu kanitha ucio ndanaurengerana moko-inĩ ma atungatĩri makauhihinya makageria kũgarũra makageria kũnina makageria gwĩka atĩa no matihotaga tondũ ti kanitha wa mũndũ nĩ kanitha nĩ kĩgongona kĩa Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Ũguo andũ arĩa manaheana mĩgũnda ya kanitha, andũ arĩa ciarĩo manaheana mĩgũnda ya kanitha, na mũrĩ na ruo cokai magomano-inĩ ma njĩra. Mwathani arogocwo. Nĩ wĩra mũritũ. Nĩ wĩra mũritũ. Ariũ na aarĩ a Itũ. Ũndũ ũrĩa ingĩmwĩra, eheriai ruo ruothe, eheriai marakara mothe, arĩa mekũhota gũka na arĩa tũgĩte na appointment nao moke twaranĩrie, tondũ ũcio nĩ wĩra wa Ngai ũrutagĩrwo mũgũnda-inĩ ũcio wanyu. Nĩ igongona rĩarutirwo rĩbatiĩ gũkuohora, na instead tarĩu harĩ ũmwe ũranjĩrire atĩ mũgũnda waheanirwo wa kanitha, brother ciake igĩrĩ inyuaga igathiĩ gũkoma kũu, igatinda ikĩgaragaria kũu tondũ gũtikĩrĩ kũirige, na matirigagĩrĩria gũthira. Hau ndũrĩmaga arĩithi arĩa mamũkĩrire title deed ĩyo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũririkana. Ngai witũ arotũhotanĩra mũno, na ndũkaigue thĩna angĩkorwo kwanyu nĩ kwaheanirwo kanitha. Ira Ngai aririkane igongona rĩu rĩarutirwo nĩ aciari aku, igongona rĩu rĩarutirwo nĩ guka wanyu. Na tareke ngwĩre, migambo ya athuri nĩ iguĩkaga mũno, ona atarĩ ho nĩ ũiguaga andũ makĩbaba endago baba oigĩte atĩrĩrĩ tũheane haha na tũtigakĩre haha. Mũgambo ũcio no ũtĩagwo. Ũguo mũthuri nĩ mũthĩnjĩri Ngai thĩinĩ wa mũciĩ, ũkoragwo ahetwo tũgi wa kĩmũciĩ nĩ Ngai. Wĩra ũngĩ ona ngeragia gwĩciria andũ magĩthaka naguo ngamaka, tondũ Ngai ndariganagĩrwo nĩ igongona o rĩothe. Bwana asifiwe sana. Na Ngai nĩ Ngai, na gũtirĩ kĩgongona handĩte na njĩra hũthũ ta mũrĩithi na ta mũthĩnjĩri Ngai. Korwo twaranĩrie tũcokanĩrie, Ngai witũ nĩ egũtũhe njĩra. Ũguo ũhoro wa mĩgũnda nĩ tũkwaria na arĩa tũcirĩte, nĩ tũkwaria nao na ũigue nĩ igongona rĩarutirwo, na ndũkae kũrĩnyarara, ndũkanae kũrũa narĩo, tondũ mũthuri ũcio aheanire mũgũnda na ngoro ĩmwe. Ũguo ndũkananyaririke. Nĩ kũrĩ ũranjĩrire ũndũ ũcio ũtũraga ruo ngoro-inĩ yake, atĩ ndarĩ ohera ithe mwanake. Nĩ tindohera baba nĩ kũheana mũgũnda kanitha. Ndiramwĩra tondũ mũgũnda ũcio warĩ wa baba wanyu, ekire naguo o ũrĩa ekwenda. Ruo rũu nĩ rũkũnina, nĩ gũkua gũkua tene waga kwĩmenya. Ngai arotũteithia. Ũguo nĩ igongona rĩbatiĩ kwarĩrĩria nginya rũciaro rwaku rwa mbere na rwa kerĩ na rwa gatatũ na rwa kana. Ũguo ũhoro ũcio wa mĩgũnda andũ nĩ mekorete mehatĩka-inĩ
ya gukua spiritual death ni undu wa maundu mekikite. No ariithi na thinjiri Ngai, menyai uria murahanda igongona iria muraheo migunda yacio mutariheire thogora. Ukamenya uria ugwika, Ngai ni eguguteithia, tondu tiwe wiyitite ni Ngai ugwitite, tiwe withurite ni Ngai uguthurite, tiwe wiyamurite ni Ngai ukwamurite. O Ngai ucio ukwamurite ni akuhe ugi nigetha umenye uria ugwika na ruciaro rwa muci ucio. Hau ni tuima. Undu uria ungi uhiuhitie itugi muno, na ndionete undu ucio tongeneneha. Turi mahoya-ini maya ma spiritual death, premature death. Undu uria ungi uhiuhitie itugi muno, tondu riu ni gusummarize turagusummarize, etagwo Jehova. Ni ibuku-ini ria Isaia 57. Isaia 57. Athuri na atumia na anake na airitu gutiri matoimbũrĩte. Gutiri matoimbũrĩte. Twathomire nawe thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 57 na tũgĩthoma tareke tuthome rĩngĩ. Ndugakorwo na ihenya ũmũthĩ, ureke tusummarize maundu macio wega kahora kahora, na wite mundu ucio ungi no muguthaguthia kĩande ũmwĩre na ndugacũnge ũrĩa ũmenyerete gũcũngaga kanitha. Ndĩrenda twambĩrĩrie kamũra-inĩ ka mbere thĩinĩ wa Isaia 57 na guthoma nigetha ũigue na ũririkane. Kaĩ andũ arĩa athingu no gũkua makuaga oro ũguo na gũtirĩ mũndũ ũngĩrũmbũiya ũhoro wao na ngoro yake. Andũ arĩa athingu marakua nĩkĩ? Spiritual death, premature death. Onao andũ arĩa maiguanagĩra tha no kweherio meheragio, na gũtirĩ mũndũ ũngĩciria ũrĩa andũ acio athingu meheragio, matikona mũtino ũrĩa ũgũka. Kwĩ hĩndĩ Ngai atharaga andũ ake arĩa athingu, na ndarĩtie ũhoro ũcio ihinda rĩngĩ. Ngai agathara ũthingu wake, ukaiguaga mutungatĩri fulani ni ahurũka, mũcirika fulani ni ahurũka, na rĩngĩ ona marakua matakinyĩtie mĩaka. Ngai ni atharaga, no Ngai ni akoragwo onanĩtie. Ngai ni akoragwo onanĩtie, nĩ gũkũrĩkanaga. Mwathani arogocwo. Thĩinĩ wa raini ya kerĩ koiga atĩrĩrĩ, na magatonya thayũ-inĩ, mũndũ o wothe ũrĩa ũtũire athiaga na mĩthiĩre mĩerekereru, rĩu no gũkoma akomete mbĩrĩra-inĩ. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ makomete mbĩrĩra-inĩ, na haha nĩ ũkũririkana ndakwĩrire he mũndũ ũmwe wakuire thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya agĩtura andũ mũno. Michael kijana wa Maro, the late. Andũ maririkanaga gĩthũngũ gĩake, andũ maririkanaga gĩthũngũ gĩake. Ndaigua andũ ona nĩndenda gũthikĩrĩria kĩrĩ njigue gĩthũngũ gĩake kaĩ gĩtarĩ atĩ ti gĩthũngũ kĩu gĩothe gĩathiĩ mbĩrĩra. Andũ na matiaririkanaga ũtonga. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Nĩ kũrĩ ũthingu wĩ mbĩrĩra, na ti nĩ tondũ nĩ mekire ũru Ngai agĩthara ũthingu ũcio. No Ngai nĩ Ngai, hau nĩ tũkwaria na njĩra njararie. No rĩrĩ, raini ya gatatũ, kuheheriai haha hakuhĩ inyuĩ ariũ a mũndũ wa nja ũrĩa ũragũraga, o inyuĩ a rũciaro rwa mũndũ wa nja mũtharia na mũmaraya. Tũrĩ a rũciaro rwa mawaganu, rũciaro rwa nduĩra, nĩguo twetirwo nĩ Johana Mũbatithania. Ti inyuĩ rũciaro rwa nyoka no mũkinyĩirie ũhoro, rũciaro rwa ũhinga, rũciaro rwa rũmena. Ta wĩrore harĩa ũkoragwo ũmenye atĩrĩrĩ, nĩ ngoragwo ũhinga-inĩ,
nĩ ngoragwo rũthũũro-inĩ ũkamenya wĩ wa rũciaro rũrũ rwa mũtumia ũyũ mũtharia, na nĩ twathomire maũndũ macio. Ũkamenya wĩ rũciaro-inĩ rũrũ rwa mũtumia ũyũ ũragũraga, tondũ wĩ mũhonoki no ũhinga ũkũiyũire ngoro, rũthũũro rũkũiyũire ngoro, maheni na igenyo cikũiyũire ngoro. No rĩrĩ kuhĩrĩriai haha hakuhĩ inyuĩ ariũ a mũndũ wa nja ũrĩa ũragũraga, o inyuĩ a rũciaro rwa mũndũ wa nja mũtharia na mũmaraya, ũcio mũtũrũhaga ciande nĩwe ũ, owe ũcio mwathamagĩria kanua mũkamũcomoragĩra rũrĩmĩ. Githĩ ti inyuĩ ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenania? Haha ngĩgũtarĩria ngĩkwĩra nĩ ũhoro wa sex ya kanua ĩrĩa ĩtangĩte andũ aingĩ mũno, ĩyo ĩtangĩte andũ athuri, atumia na airĩtu, nĩ ĩtangĩte andũ na ĩkagia andũ. Ngĩkwĩra andũ matũraga marũaga na ihiko cia arũme kwa arũme, magatũra marũaga na ihiko cia atumia gwa atumia, magatũra marũaga na kĩgongona kĩa masturbation, no gũtirĩ ũrũgamaga mwanya-inĩ na ithenya-inĩ akarũa na sex ya kanua. Na rũrĩmĩ rũrũ nĩruo rokagia kanitha rũcinĩ tene, ũkahũthĩra rũrĩmĩ rwaku, mũndũrũme agate hinya wake, na ũkaroka rũciũ tene mũno kanitha, na ũkahinga maitho ũkĩgoca wagĩrĩire wagĩrĩire. Amen. Ũyũ naguo nĩ ũhoro ũngĩ ũmwe wa marĩa maritũhĩirie andũ. Ona andũ nĩ metĩkĩrĩte kumbũra, na andũ nĩ metĩkĩrĩte kũregana na spiritual death, nĩgetha tondũ ũngĩkua kĩroho, gũkua premature death nĩ ũndũ wĩ raithi mũno. Andũ nĩ metĩkĩrĩte kwĩmenya na gwĩtaũkwo. Ũyũ naguo nĩ ũhoro ũngĩ mũritũ mũno ũtũmĩte andũ mamake na mainaine. Bwana asifiwe sana. Gũkũ thĩ kũrĩ mũtino, atheru a Ngai arahũkai. Githĩ inyuĩ ti inyuĩ ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie? Ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie. Ũhoro wa maheni ũgatherema mũno, ũhoro wa waganu ũkaingĩha mũno. No ũyũ Ngai nĩetereire kuona, tondũ maandĩko maroiga njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Ũhoro ũyũ ũkaritũhĩra andũ, ũkaritũhĩra andũ, ũkaritũhĩra andũ. No andũ magetĩkĩra kwĩyaria, na nĩ ũhoro ũkenetie ngoro yakwa mũno, tondũ nĩ kuona kũrĩa andũ maraigua, kũrĩa andũ maranyita, kũrĩa andũ marataũkwo. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Tathikĩrĩria ũigue thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga ithano. O inyuĩ mwĩhũnagia thuti nĩ maũndũ marĩa mwĩkaga mwĩ mĩgandi-inĩ, ona mwĩ mũtĩ-inĩ o ũrĩa wothe mũruru. O inyuĩ mũthĩnjagĩra ciana gĩtuamba-inĩ mĩatũka-inĩ ya ndwaro cia mahiga,
Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Rekei twarie mũgambo ũrĩa wĩho. Rekei twarie kiugo kĩrĩa tũrathoma. Twĩrane tũgwĩka atĩa. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Atĩ mwĩhũnagia thuti nĩ maũndũ marĩa mwĩkaga mwĩ mĩgandi-inĩ. Waganu ũyũ ũtheremete nĩ muonaga nginya kũrĩ mabũrũri matoragia. No ũkore athuri na atumia iharo-inĩ magĩka ciĩko cia ũrathoni. No ũkore beach-inĩ gũgĩkwo ciĩko cia ũrathoni. Nĩ mĩgandi-inĩ. Bwana asifiwe sana. No ũguo tiguo Ngai witũ arenda. No ũguo tiguo Ngai witũ atariĩ. Bwana asifiwe sana. Muthiaga mĩtĩ-inĩ ĩrĩa mĩruru kũrĩa mĩtitũ-inĩ. Nĩ maandĩko. Mũkehũnia thuti cianyu cia mwĩrĩ ta nyamũ cia gĩthaka. Bwana asifiwe sana. Kanitha wa Ngai Mwathani arogocwo. Tũrĩ o hamwe andũ a Ngai kana nĩ tũkomire. Hallelujah. O inyuĩ mwĩhũnagia thuti nĩ maũndũ marĩa mwĩkaga mwĩ mĩgandi-inĩ, o mwĩ mũtĩ-inĩ ũrĩa o wothe mũruru. O inyuĩ mũthĩnjagĩra ciana gĩtuamba-inĩ mĩatũka-inĩ ya ndwaro cia mahiga. Kũu tũnyũmba-inĩ tũu twa ithanjĩ tũkũrũ nĩtuo ciana irutagĩrwo magongona. Ciana igũkũrĩra kũ Ngai ndũigue tha. Ngai tũririkane. Ngai tũhotanĩre. Reke tũthome thĩinĩ wa kamũra-inĩ nĩ gũkũririkania ndĩrakũririkania. Igai rĩaku rĩ mahiga-inĩ marĩa manyoroku ma gĩtuamba-inĩ. Macio rĩ nĩmo wĩthurĩire. Namo nĩmo ũitĩrĩirie igongona rĩaku rĩa kĩndũ gĩa kũnyuo, ona ũkamarutĩra ihaki. Atĩrĩrĩ, anga ndakirĩrĩria maũndũ ta macio. Nĩ Ngai ũroria, anga ndakirĩrĩria maũndũ ta macio. Magongona ũrathiĩ kũmarutĩra mahiga-inĩ marĩa manyoroku, no nĩ magongona ma Ngai nyeni. Anga ndakirĩrĩria maũndũ ta macio. Ndĩ Jehova. Githĩ tikio tũrakua spiritual death. Githĩ tikio tũrakua premature death. Githĩ ti waganu witũ ũtwerekeirie gĩkuũ-inĩ. Githĩ ti kwaga kwenda Ngai witũ gũtwerekeirie gĩkuũ-inĩ. Tareke tũthome kamũra-inĩ ka 7. We wĩyakĩire icorero kĩrĩma-inĩ kĩrĩa kĩraya igũrũ, kũndũ gũtũũgĩru, amu kũu nokuo ũthang'ataga ũgathiĩ kũrutĩra igongona. Kũrĩa kĩrĩma igũrũ mĩtitũ-inĩ kũu kĩanda nĩkuo ũthang'ataga ũgathiĩ kũrutĩra magongona ma ngai cia Baali. Nĩkuo tatho ũtukanagĩrio na thakame. Ũkerwo ũthiĩ ũite mũtwe-inĩ wa ũrĩrĩ, ũcio mũthuri nĩ egũkĩĩga. Bwana asifiwe sana. Ũkerwo ũthiĩ woe nguo ciake cia thĩinĩ, ũhe Saba Boy na Fethiti cirutĩra magongona. Ngai witũ nĩ Ngai. Menyerera kũrĩa ũthang'ataga, ũgathiĩ ũkĩhũgaga, ũgakinya tũnyũmba-inĩ tũu. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno. Bwana asifiwe sana. Magongona marĩa mũrutĩire kũndũ gũtũũgĩru, Ngai witũ aromamomora. Ngai witũ aromũtheria. Ngai witũ aromũiguĩrĩra tha. Inyuĩ andũ a karũru gaka kanini, Mwathani Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na nĩ tũgĩthomete maandĩko maingĩ na tũgagĩkorwo nĩ tũtaũkĩtwo nĩ maũndũ.
Teke tuthome raini ya kana na nigetha tucoke thĩinĩ wa kũguũrĩria 16. Ona ningĩ ihengere-inĩ cia mĩrango ona ihingĩro-inĩ ciayo nĩ wacũhĩtie kĩririkania kĩa ũndũ ũcio. Anyway, tũmĩcahio tũtũ tũigagwo kũ? Ihingĩro-inĩ cia mĩrango ndakwĩrire tũigagwo harĩa igũrũ. Wahota kuona mũtumia wa your brother he tũmĩtu tũigĩte harĩa igũrũ. Your brother akĩingĩra ũguo kũu akagarũrũka, agacenjia. Ona aragwĩtaga brother, inuka nyina ũrĩa ndakarakare. Inukai nyina wa Kamene ndakarakare. Bwana asifiwe sana. Ititherũ nĩ mũndũ ũngĩ waguũrĩirie nguo tiganie, mũkambatania nake na kũu igũrũ, ũneneheirie ũrĩrĩ waku na ũgethondekera kĩrĩkanĩro kĩanyu nao, na rĩrĩa rĩothe wona ta ũkũhenerio ũkerekera na ya ũrĩrĩ. Ndwendaga kwarĩrio. Rĩrĩa wothe wona ta ũkũhenerio nĩ kuma umaga ũgathiĩ ũrakarĩte ta Ahabu. Kiugo gĩkĩ ũririkana kwĩ hĩndĩ Ahabu anunire atĩ ndekũrĩa, mũthamaki mũkĩĩgu ũgwĩtwo Ahabu, ti tondũ Nabothu nĩ arega gũcenjania mũgũnda, rĩu ainũkire arakarĩte. Nĩkĩĩ Nabothu? Nĩkũrĩa matumbĩ? Nĩkũnyua ũcũrũ wa mũkio Nabothu? Nĩkũnyua maziwa mara? Ndirenda. Mũtumia akĩmenya mũthuri nĩ atũkoyanĩte, akĩmũria tangira atĩrĩrĩ mũndũ wakwa, tondũ nĩ ũkũmenyaga menu ũmũthĩ rathoma kĩna na kĩna rĩ, na nĩwe ũkugĩte ũharĩrĩrio rĩ, nĩkĩ ũkũrakarĩte tondũ nginya wa nĩno ũthiĩte ũrĩrĩ. Nĩ Nabothu nĩkĩ eka? Nĩ arega. Andũ tacio mendaga gũikara rĩu makĩũragia macokagia tũũria twanja twa ndemwa ithatũ. Nĩ arega. Gwĩka atĩa? Kũne gũkũneki mũgũnda. Acokia kĩmwe kĩmwe. Ũrĩkũ? Ũrĩa wake wa mĩthabibũ. Rĩu ũkarega kũrĩa. Mũtumia agĩkorwo nĩ mũrũrũ. He hĩndĩ ũhenagĩrĩrio. He hĩndĩ ũhenagĩrio. No ũkaga kũigua. Na ihinda rĩrĩa tũrĩ nĩ rĩa kũhenerio nĩ ũrĩa ũrĩ hinya. Ũka. Tigana no. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Rĩu nĩkĩo ũrarega kũrĩa. Nabothu gwĩtwo Ahabu ndekwenda iboko. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hallelujah. Ũguo ndĩra highlight maũndũ mamwe ma marĩa tũkoretwo tũgĩthoma, marĩa andũ makoretwo magĩtaũkwo na njĩra nditũ mũno, na magakorwo makenetie kanitha wa Ngai tondũ nĩ waigua. Rĩrĩa ũtoĩ ndũragio, no rĩu tondũ nĩ ũmenyete nĩ gwathwo ũrathwo. Amen. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ũguo ũhoro ũcio nĩ ũkoretwo naguo wĩ mũingĩ. Bwana asifiwe sana. Ũhoro ũrĩa ũngĩ naguo ũkoretwo wĩ mũritũ mũno, na ngera Ngai nĩ thengio. Na tũtiawarĩirie haha, no nĩ ũraikirio haha no mũndũ. Nĩ ũhoro wa kũigĩrĩra andũ kĩgenyo.
tondu uragaga mundu kiroho. Na ndirona andu ni mareciria na ni maranyitithania. Na ngera Ngai amurathime na thiĩ na mbere kumuhe ũũgĩ ũcio. No menyo ũcio no taũku ũcio. Bwana asifiwe sana. Ngai amurathime. Tareke tucoke na haha ũguo thutha hanini thĩinĩ wa Kũguũria na 16 tucoke harĩ mũraika ũyũ wa mbere thĩinĩ wa kamũrainĩ ga 16 Kũguũria 16 verse 2. Na rĩrĩ ngũririkanie harĩ ũhoro ũyũ wothe umĩte haha thĩinĩ wa Kũguũria 16. Na haha nĩ tuimire hangĩ gũcokia Kũguũria 8 korwo no ũririkane, na ngĩgũthomera mabuku maingĩ mfululizo ma Kũguũria. Na ndiũĩ kana mũraririkana nĩ marĩkũ, na mothe me mũtwe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũgĩcoka na thutha tũgĩũka rĩu ningĩ tũkĩte tũkĩrũgamĩra tũkĩingĩra ningĩ Kũguũria ĩngĩ ĩna haha thutha o thutha wa haha 16 tũgĩthoma na tũkĩigua. Ũguo maũndũ maya mothe tũkoretwo tũkĩmaria na tũkoretwo tũkĩmathikĩrĩria na tũkoretwo tũteithĩtio mũno nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Na Ngai ageka maũndũ manene. Tareke tucoke na thutha hani thĩinĩ wa Kũguũria 16 reke tũthome mũraini wa mbere. Mũraini wa mbere ũgũkorwo wĩ mũgendi, wa kerĩ nĩho ngwendaga tũthome. No reke tũthome mũgendi wa kĩambĩrĩria tũigue. Gĩcoka kĩigua mũgambo mũnene woima hekarũ-inĩ ũkĩra araika acio mũgwanja atĩrĩ, ũkĩrai mũthiĩ mũkonererie mbakũri icio mũgwanja cia marakara ma Ngai thĩ. Thĩ ĩkĩerekerio marakara ma Ngai tondũ andũ nĩ makuĩte kĩroho. Taririkana mũrũithe witũ Paulo akĩũria kanitha wa Agalatia, inyuĩ Agalatia aya ritũ kaĩ mũrogetwo? No nĩ Agalatia 3. Oinyuĩ nĩ inyuĩ mwanithirio mwathani akĩambwo, mwambĩrĩirie na roho na rĩu mũrorete kũrigia na mwĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Tondũ kĩroho kĩa Agalatia nĩ gĩathengete, kĩroho kĩao nĩ gĩathengete. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ndũkareke kĩroho gĩaku gĩthenge, ndũkareke ũndũ waku wa kĩroho thenge wonekaga tarĩ kũrogwo ũrogetwo. Ona Paulo akĩona kanitha wa Galatia. Na tareke ngwĩre makanitha nĩ mageragĩria andũ rĩu. He makanitha ngũgũthomera marĩa Paulo aririkanaga nĩ arathiĩ kuo, ndoigire na ndaririe akahana ta ngĩrĩo nĩ mũtwe. Bwana asifiwe sana. Na nĩ kũrĩ makanitha igua nĩ arathiĩ kuo agakena, arokaga tene, no na kũu kwaritũhaga rĩ ndagaga gũthiĩ. Rĩu akĩira Galatia nĩ aritũ rĩ, githĩ tiwe wamahoire magakĩhonoka, agĩtigĩra andũ acio nĩ maiyũrio na Roho Mũtheru, agĩcoka kuo. Roho ũrĩa warĩ kuo makuire, magĩire na stroke ya spiritual death, magĩire na arthritis ya spiritual death. Bwana asifiwe sana. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na ithe witũ. Akĩmoria inyuĩ Agalatia aya, rĩu marakara maya ma Ngai thiĩi mũkamonererie thĩ. Nĩ manyitĩte mbakũri icio mũgwanja. No ririkane mbakũri ici nĩ tũthomete ũhoro wacio. Na thĩinĩ wa Kũguũria 8 ĩroiga gacuri kaihũrĩte ũbumba gagatukanio na kĩ
na mahoya ma andu aria thingu na thakame ya andu aria amure na mũraika ũrĩa ũrari ũguo kĩgongona-inĩ. Bwana asifiwe sana. Marakara ma Ngai mũkonererie mbakũri icio mũgwanja cia marakara ma Ngai thĩ. Haya, tathikĩrĩria ũhoro ũyũ umĩte haraihu tondũ wambĩrĩirie haha harĩ mũraika wa mbere. Amen. Na haha harĩ marakara ma Ngai, tũgĩtaũkwo nĩ marakara ma Ngai maratũnina, nĩmo maratũma kuoneke spiritual death, nĩmo maratũma kuonekane premature death, nĩ marakara ma Ngai. Na tũgĩthoma nawe, nĩ tũgĩthomete nawe maũndũ maingĩ. Tareke tũthome thĩinĩ wa raini ya kerĩ, Kũguũrĩrio 16 raini ya kerĩ. Nake ũrĩa wa mbere agĩthiĩ akĩonoria mbakũri yake thĩ, ĩgĩgĩtũma andũ magĩe na ironda thũku. Tũkĩaria ũhoro mũingĩ wa ironda thũku, tũkĩaria ũhoro wa ironda ici cia ndĩra, na tũkĩrwo tũrerwo atĩ nĩ maandĩko atĩ ironda thũku ina thĩna mũno, na nĩma ciĩna thĩna to nginya nĩ inungaga. Na nĩho ndakũreheire ũhoro nginya wa andũ arĩa manungaga thakame. Nĩ kũrĩ andũ meyũĩ, mũndũ ũkaga kwĩra Bishop hoera niĩ nĩ nungaga. Kĩci icio ndanakorwo nacio mũno, kũrĩ arũme kũrĩ atumia, no kaiguĩrĩra mũndũ tha, ona ndethamba nditigakũnunga thakame. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ina thĩna mũno arĩa marĩ na ruoro rwa nyamũ ĩrĩa na mainamagĩrĩra mũhianano wayo. Tukionania andũ arĩa matarĩ Ngai-inĩ, tukionania andũ arĩa matarĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai. Ngai arotũteithia ariũ na aithe witũ. Ngai arotũririkana mũno. Nawe andũ okire tũgĩthoma Kũguũrĩrio, handũ he haha he mũndũ ũranjĩrire amũtheketie mũno thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 22. Thoma thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 22, kĩtũ tũgĩthomaga yothe. Ũhoro wa mũndũ gwĩtwo Johana. He gĩkundi kĩrakomentirie ũndũ ũyũ mwega mũno na ndĩrakena. Nĩ ngenaga andũ makĩdiscuss me hamwe, arabu magakwĩra ũrĩa madiscuss, ũrĩa mathoma, kana magakũingĩria discussion-inĩ yao. Ũmũthĩ nĩ ngũingĩrĩtio discussion-inĩ ya andũ arĩa megũthomaga ibuku rĩrĩ rĩa Kũguũrĩrio 22. Tathikĩrĩria ũigue Kũguũrĩrio 22. Nake Johana rĩ, githĩ maũndũ ma mothe ndakĩguũrĩrio na nĩona, na nĩona nĩ kũrĩkĩrĩria ararĩkĩrĩria, agĩthiĩ kũhoya kĩrĩa gĩtarĩ kĩo. Rĩu mekũnjĩraga atĩrĩrĩ, kana kũu nĩkuo tũhĩtagĩria, tondũ tũthiaga ona igongona-inĩ iria itarĩ cio, tũthiaga ona makanitha marĩa matarĩ mo, kũndũ ũtararutwo kiugo kĩa Ngai, kũndũ ũtangĩrwo kuue Biblia kana wĩthomere kiugo. Bwana asifiwe sana. Haya, na niĩ Johana nĩ niĩ ndaiguire maũndũ macio na ngĩmona, na ndarĩkia kũmaigua ona kũmona nĩ ndegũithirie thĩ. Ũguo kwa gũkorwo andũ nĩ kwĩgũithia megũithagia matikorwo magwĩte, ona nginya andũ mararuta magoti mao mageka ũguo andũ makagwa. Ndiũĩ niĩ, tondũ niĩ ndingĩkĩgwa. Niĩ ndingĩhaka thuti yakwa gĩko. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndegũithirie thĩ. Nĩguo aroiga akĩgũithia thĩ, atĩ nĩona mũraika, atĩ nĩkĩo gĩtũma wone atĩ anga mũtungatĩri athiĩ kũhĩtũkĩra handũ ũguo atĩ hinya wa Ngai woka magwa. Ti wa mbere kwĩgũithĩria andũ, acio nĩ andũ megũithagĩria andũ. Mwathani arogocwo. Johana egũithĩirie mũraika, na mũraika wa Ngai akĩmũkĩria, akĩmwĩra we gũkũ tũtigũaga ũguo, ũguo tũgũaga na mĩbango. Haleluya. Tareke tũthikĩrĩrie tũigue ũrĩa maandĩko moigire. Niĩ na niĩ Johana ndĩrenda gũcamaraici na haha tondũ maũndũ maingĩ nĩ tũrakĩririkana. Niĩ na niĩ Johana nĩ niĩ ndaiguire maũndũ macio na ngĩmona, na ndarĩkia kũmaigua ona kũmona
ndegũithirie thĩ thathaie mbere ya magũrũ-inĩ ma mũraika ũcio wanyonagia maũndũ macio. Kaba ũyũ wagũire thĩ magũrũ-inĩ ma mũraika, ithuĩ tũgũaga thĩ igũrũ rĩa mapasta maitũ na mabishofu maitũ. Na nĩ waigua ti kũgwa gũire Jona, ti hinya wa mũraika wamũgũithirie, no hinya wa mũndũ ũmũthĩ ũyũ nĩ ũragũithia andũ. Ũyũ ti hinya wa mũgũithirie wa mũndũ, nĩ hinya wa mũraika, na ndwamũgũithirie nĩ kwĩgũithia. Ũyũ Johana nake wogurio no agũthekie, nĩ wa ihinda rĩrĩ agĩtengemania. Nĩ ndĩratorio nĩ riri, nĩ hinya wa mũtungatĩri, mũgũtiga ũrimũ. Bwana asifiwe sana. Akĩgũithia thĩ, ona nderitwo receive, ona kaba we wĩragwo receive. Nake akĩnjĩra atĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kenda, kiugo kĩa Ngai nĩ kĩega, ariũ na ithe witũ. Nake akĩnjĩra atĩrĩ, menya wĩke ũguo. We Theophilus menya ũguo, nĩ waigua? Tũhoeire andũ aingĩ na Ngai akameka maũndũ mega na matigũaga, no nĩ hinya makona guo wa Ngai. Menya wĩke ũguo, niĩ na niĩ ndĩ ndungata hamwe nawe, o hamwe na ariũ a thoguo arĩa anabii, ona arĩa marĩrũmagia ciugo ici cia mbuku ĩno. Thathaia Ngai arĩ we. Amen. Akĩrwo atige gwĩtengemania. Tene hinya na agakũgwo ũgatindĩkwo. Gwĩciria Ngai no mwega. Nĩ kiugo ndĩrathoma kĩa Ngai na ndirĩ na ũru na mũndũ. Johana akĩgũithia thĩ magũrũ-inĩ ma mũraika wa Ngai. Agĩcoka akĩnjĩra atĩrĩ, ndũgathingĩrĩrie ciugo cia ũrathi ũcio ũrĩ mbuku ĩyo, amu ihinda nĩ rĩkuhĩrĩirie. Ũrĩa ũtarĩ mũthingu nĩ atũũre ekaga maũndũ marĩa matarĩ ma ũthingu, nake ũrĩa mwĩthũkia nĩ atũũre ethũkagia. Ningĩ ũrĩa mũthingu nĩ atũũre ekaga maũndũ marĩa ma ũthingu, nake ũrĩa mũtheru nĩ atũũre o agĩtheragio. Atĩrĩ, ngũka o narua, naguo ũtungati wakwa ndĩ o naguo, ngahe o mũndũ kũringana na ũrĩa wĩra wake ũtariĩ. Nĩ niĩ Oliva ona Omega, ũrĩa wa mbere ona wa kũrigĩrĩria, ningĩ kĩambĩrĩria ona kĩrĩkĩro. 14. Gũkenarĩ nĩ arĩa agũkorwo mathambĩtie nguo ciao, nĩguo magĩe rũtha makinye mũtĩ-inĩ ũrĩa wa muoyo, na matonyere na mĩromo makinye itũũra rĩu thĩinĩ. Tathikĩrĩria, kũu kũngĩ nja nĩkuo magui marĩ, ona arogi na hũri maraya na oragani na hoi mĩhianano, ona mũndũ o wothe ũrĩa wenda ũndũ wa maheni na akawĩkaga. Ugai ameni. Mũndũ o wothe ũrĩa wenda ũndũ wa maheni na akawĩkaga. Tathikĩrĩria ũigue laini ya 16 harĩa twarĩkĩrĩirie. Niĩ Jesu nĩ ndeketie mũraika wakwa amũhe inyuĩ ũira wa maũndũ macio nĩ ũndũ wa makanitha. Ugai ameni. Nĩ niĩ Thuna ĩrĩa ya Daudi, owe ũrĩa wa rũciaro rwake. Nĩ niĩ njata theru ĩrĩa ya rũciinĩ tene. Nake Roho onake mũhiki mekuga ũka, nake ũrĩa ũkũigua nĩoige ũka, nake ũrĩa ũnyotie nĩoke, ũrĩa ũkwenda nĩamũkĩre maĩ marĩa ma muoyo atekũgũra. Amen, amen, amen. Ngai witũ arotũteithia ariũ na ithe witũ.
Ngai witũ arotuhotanĩra na tũmenye Johana nĩ egũithirie hau mũnyite mũno nĩ maandĩko na kwanja roiga atĩrĩrĩ na ndarĩkia kũmaigua ona kũmona kũigua kiugo kĩa Ngai ona kuona maũndũ macio akĩgũithia thĩ nĩgetha acokerie mũraika ngatho mũraika akĩmwĩra we ona niĩ ndĩrĩ ndungata tawe Mwathani Ngai witũ arogocwo ariũ na arĩ a ithe witũ Ngai amũrathime na amwĩke wega Ngai amũtoranĩrie na amũhotanĩre nĩ maũndũ maingĩ mũno tũkoretwo tũkĩruta tũkoretwo tũkĩaria nĩ maũndũ maingĩ mũno tũkoretwo tũkĩigua kuma ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai na maũndũ maya mothe makahotanĩra ngoro citũ meciria maitũ ngoro citũ igakena mĩĩrĩ ĩno itũ ĩgakena hinya wa Ngai ũkonekana ũtorania wa Ngai ũkonekana tũkohĩga na tũkagĩa na ũũgĩ umanĩte na kũrĩ Ngai na maũndũ maya maingĩ mamo tarĩu haha Johana kwĩgũithia ũmena nĩ angĩakuire kĩroho nĩ angĩakuire kĩroho tiga nĩ mũraika wa Ngai kũmũthararĩ na akĩmũrũnga rĩ onawe wĩ Johana no wĩgũithĩrie rĩrĩ ũrĩa ũrona na nguo njega njerũ ya hũiti ũrĩa ũrona tarĩ we ũraruta maũndũ mothe ona kũrĩ angĩ megitaga kwĩgita riri wa Ngai menyererai mũtigakorwo mũkĩinamĩrĩra andũ arĩa matarĩ ho mũtigakorwo mũkĩgũithĩria thĩ andũ arĩa matarĩ ho menyererai Ngai witũ aromũrathima na nĩ twahutirie haha Kũguũrĩrio 17 twambĩrĩirie mũraini wa Kaigana Bwana asifiwe sana nĩ twahutirie ũhoro wa Kũguũrĩrio 17 ũngĩmĩthoma yothe twambagĩria kamara-inĩ ga kana no nĩ thomire Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguaga ndamũthaitha ariũ na arĩ a ithe witũ arahũkai mũtige kwĩgũithia kũrĩ andũ arĩa matagĩrĩire Johana akiuga ndekwĩgũithia Johana akĩrwo nĩ mũraika ona wegũithia tini wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩcokeria ngatho tini wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩtungata ũbatiĩ gũkorwo ũgĩkĩra Ngai ũguo arĩ we Bwana asifiwe sana arahũkai tũkinyũkie makinya mbere tweherere ũhoro wa spiritual death nĩgetha tũhote gũkanja premature death na tondũ twĩ mahoya-inĩ na nĩ twaumĩra na mbere ya thikũ 24 na ndoigĩte niĩ ndikuoha mũndũ Ngai nĩ agũteithie na ndeithie ũmenye ũbatiĩ nĩ kuma atĩa ũndũ-inĩ ũyũ nĩ wanekora hatĩka-inĩ nditũ nĩ wanekora ruo-inĩ rũritũ no Ngai nĩ Ngai mũrango nĩ mũhingũre hema nĩ kũhingwo nawe wĩ thĩinĩ wa hema waga gũkirĩrĩria wega ũnyitwo nĩ mwarunyũ ta ũrĩa wanyitire airĩtu arĩa 5 akĩĩgu tondũ nĩ mwarunyũ wamanyitire nĩ andũ arĩa maragĩrio nĩ mbeca tĩndangĩkoma nyũmba ĩmwe na 100 no nginya arĩrĩe mũtura no nginya athiĩ akarĩe mandathi matiĩrĩ na maguta no marĩ na mbeca makĩnyitwo nĩ mwarunyũ wa gũthiĩ kũgũra magĩkinya hema ĩkĩhingwo Bwana asifiwe sana menyerera
Ngai witũ amũrathime. Ũtugi wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Thayũ na gĩkeno irotwarana hamwe na inyuĩ. Wega wa Ngai witũ ũrotũigana. Ndaria hinya wa Ngai na ũtugi wa Ngai. Ndaria wĩhokeku wa Ngai. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Na wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha na Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ti itherũ wĩ Ngai. Nĩtũkuĩte kĩroho, no twarahũre, no tũhe ihinda rĩngĩ Jehova. Nĩtũkuĩte kĩroho, tũteithie Ngai no tũũmĩrĩrie. Nĩtũthomete maũndũ na tũkaigua na tũkamamenya na tũkamataũkwo, no tuoiga wĩ Ngai. Wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Maũndũ marĩa tũthomete nĩtũthomete, na marĩa tũthomete nĩtũiguĩte na tũkamataũkwo, na Roho waku Mũtheru agakorwo arĩ hamwe na ithuĩ. Jesu kĩgongona gĩtheru ũrotũgĩra mũno. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu, ona tũgĩtũngana nao mũthenya wa Kiumia, nĩ tondũ wa deliverance, arĩa meyarĩtie na arĩa moigĩte nĩ magoka me guoko-inĩ gwaku. Jehova, arĩa matakahota gũka me mwena-inĩ wa online, kũraya na gũkuhĩ no ta kũmwe, mohore nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Reke ũriũkio wonekane thĩinĩ wao nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Reke hinya wonekane thĩinĩ wao nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Rũgamia wĩra waku Ngai no tũhe ihinda rĩngĩ. Nĩtũkuĩte kĩroho nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu maitũ, no tũrekere mwene thayũ. Tũrekere mwene hinya. Tũrekere mwene ũhoti. We Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra ũyũ kĩũmbe. Ririkana Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromwarahũra. Ngai witũ aromũkĩria. Ngai witũ aromũkinyĩria wega wake. Hinya no tugi wa Ngai ũrokorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Wĩhokeku wa Ngai ũrokorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Tha cia Ngai irokorwo irĩ igũrũ rĩanyu. Ũtugi wa Ngai ũrokorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Ona arĩa makuĩte kĩroho, arahũkai, tondũ ihinda nĩ iheana nĩ mwene. Ihinda nĩ iheana nĩ Ngai. Tuge tuohorwo cioho-inĩ ici cia spiritual death, na tũregane na premature death. Tũtikũnũhithia rĩngĩ, tũtikũhunithia rĩngĩ, tũtikũharagania rĩngĩ na tũtikũhurunja rĩngĩ. Twĩ guoko-inĩ gwaku Ngai. Tũtikũhunithia harĩ ciana citũ, tũtikũhunithia harĩ anake aitũ na airĩtu aitũ. Nĩ twarega. Ona aciari aitũ matigũkua premature death. Nĩ twarega. Na tondũ Ngai wĩ Ngai, wĩgocithie na wĩonanie. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici. Aya tũkoretwo nao thikũ icio, tũkoretwo nao mathaa macio twĩtĩkĩrĩtie, ma rũcinĩ na ma hwaĩ-inĩ. Ngai nĩ thengiũ. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ twahona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Uga thutha wakwa. Ithuothe tuge ihoya rĩrĩ. Jehova Ngai, ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndiroĩ no nĩ ndamenya. Ndiraiguĩte no nĩ njiguĩte. Kũngĩkinya kwĩna maũndũ mekirwo njũĩ na itoĩ,
magutuma muciĩ witũ kana niĩ ngue kĩroho Ngai njohora thĩinĩ wamo. Kũngĩkinyanĩra kwĩ maũndũ mekirwo niĩ njũĩ na itoĩ magũkũrakaria na magũkũnyũrũria, Ngai ndekera. He ihinda rĩngĩ tondũ nĩ ndĩrirĩirie gũgũtungata thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndũgamĩte mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩ tondũ wa nyũmba ya baba na mami, nĩ tondũ wa arĩa tũciaranĩirwo nao. Kĩrĩa kĩanaikio kũrĩo gĩtikũmakinyĩrĩra, kĩrĩa manerekerio gĩtikũmakinyĩrĩra, kũrĩa manohwo matikuoheka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndoiga wĩ Ngai ũtoranagia na Ngai ũkũndoranĩria. Ohora arĩa tũciaranĩirwo nao, ohora arĩa twĩtanĩtio nao, ohora arĩa tũrĩ itũũra rĩmwe, ona arĩa tũrutaga wĩra nao, arĩa othe makuĩte gĩkuũ gĩa kĩroho macokie muoyo hĩndĩ ĩngĩ na ũnjokie muoyo hĩndĩ ĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndoiga we wĩ muohore, ndoiga we wĩ mũrathime, ndoiga we wĩ mũririkane, na ndũgũkua spiritual death, ndũgũkua premature death. You are blessed in the mighty name of Jesus. God bless you. Mũgĩe na mahinda mega, tuonane Sunday kuma 6 itũũra rĩa Njatha-inĩ. God bless you. Bye bye.